Good. Ni horo mwega atia mwiroreri ni guthi na mbere na gwikarania na ithue tabarire no ya Inoro rucini horo wa magatheti ucio ni horo guthira ne twarikania namo mage ne ginya muthenya wa mwambiririo kime turorete Ngai atukinyeria geithiko ringi haria hothe uri na karibu sana we uri thiini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri ukiyethera thengio na karibu sana ungikona ndukwenda gutwira 2248 ne ona baito ya SMS ritwa ria kwa ni Kamau wa Kangethe na uyu ni memerekia murihira turakurehera na kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited managing director wao thiini wa studio ritwa riake ni Fred Kahura atwire indo itigareire ko niko kwega gwa kwigithia na niki gitumine kiriko kia mundu kwenda kugura mundu wena guoya mundu wetigiraga kugura mundu wena mathangania mundu twire augaga ne enda kugura Kahura hihi kumwira atia na reke ngure mwiroreri gutire nyama itoi hayo ugiona tubica twa Kahura miaka 10 mithiru ya wako wa igua thano goce Ngai umwire Ngai ni mwega hende ciothe na hende ciothe Ngai ni mwega tumetoka mbali how are you brother nashukuru Mungu neguo kohana ati ni ndi na uru ndaga tha Ngai neguo na Ngai cokere Ngai ngatho ni undu wa mweke uyu ona ihinda riri tondu Ngai atuhega mieke tuiganaine mundu uri na mundu utari mundu mukia na mundu mutheni no utiganu ni undu umwe tu ni uri gwekana mweke ucio tondu mundu mukia ni state ya mind kana ni mwicirie wake wa meciria na mundu mukia ne koraga hatikaine muno tondu ucio ni mundu uria uturaga egwatagia neguo ndore magutura manyitirire ciugwatio nyingi muno matura manyitirire ciugo cia tiriri gukari gutire kindu inukire fafari ndari onaki no konyua na ni andu aria uigua nginya marahuka na magakena muno hindire mekuigua aguka wa magwetore na uko Nairobi na bero bottom gara makia kuinukia ona wagatui makia kuinukia ona wagatui turaga ugaga neguka ne baba ne hindo ni mundu mugima akehocia ciugo-ini icio cia kwenda kwikira hinya nigetha ature ukiine ucio nitagwo state of the mind koguo ukia ne meciria ma mundu we meciria ni maku ni meciria ni maku ungigwa ne kuingata ukia kwanyu kana gwaku automatically no ugikorwo kima niki todo the moment where positive kana where udocio na wawekira hinya ugatiri ati ni negocenjia na njira ya wega negocenjia na njira ya wega ri the moment wekira ciugo icio ri nake Ngai ni ekirira ciugo icio hinya niki kama mandiko maugite atiriri ati Ngai niwe uheaga mundu uhoti wa guthondeka utonga niguo no uheanaga uhoti ni Ngai no uhoti uyu ri no nginya wambe ume thiini waku niki ura produce kuma ngoro-ini yaku niki kiratheruka kuma ngoro-ini yaku haria gitina tondu na gikone ugire Ngai ateithagia witeithitie no rutagwo mwiruti neguo kiambu mugaga ru mundu ucio ri ru no gutugatirire mundu ucio ri ithuothe mweke ucio Ngai areke gutuheri ru ni ithuĩ tumenyero tugweka naguo no wega rutukire tiriri andu no ume okiine wa keri no ume thina-ini nake mundu uyu ri withinire no ni mundu uria Ngai aroraga ndaqualified no waheana miaka around 10 to 15 years ago uria wahanaga uria ndahana uria muthu uhana ni ma Ngai ndari thome ato ucio ti Ngai nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thome atoe ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganĩirwo niwe kururira hau Ngai ndariganĩirwo niwe mwiroreri ranja nduri uramugeithia kana gwa kwendete thank you na nä ngå må hoci o ngeithi-inä cia kamuriga good morning na nä ho harä hothe må rori wa Inoro TV å rä wä gå kå bå rå ri-inä matå ra matiganä te o hamwe na kaunti citiganä te makä rä cia gä cigä gä kä gitå kä a Mount Kenya kå rä mwena wa Laikipia mwena wa Nyeri mwena wa kå ndå gå gå two Murang'a mwena gå kå Kiambu Nairobi na kå rä Naikuru na arä me kå rä ndingä na kå rigana arä me kå rä kå ndå matå rage me kå rä Mpeketoni arä me kå rä mwena wa Kilifi Mombasa na oro hamwe na arä me kä rä matå ra matiganä te gå kå bå rå ri-inä oro hamwe nawe å ratwä rorera thä-inä wa YouTube channel ya Inoro TV wä nja wa gä
gĩtoka gĩkĩ kĩa plus 254 we hore hothe ũratũrorera wĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha andũ a Ngeretha ndamona magathĩti-inĩ mũthenya ũmũthĩ arĩa me kũrĩa mwena wa US arĩa me kũrĩa mwena wa UAE oro hamwe na kũrĩa guothe Canada na kũrĩa kũngĩ guothe hihi ũrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkũririkania atĩ no wĩingate ũkĩa through meciria na wakeri no wĩingate thĩna through action thĩna wĩingatagwo nĩ action no ũkĩa nĩ state of the mind koguo nĩkĩo tũrahaniga tũgũcenjeria rũciũ rwaku na rũciũ rwa generation yaku nĩgetha we angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ wagaire ndũkae gũikara wĩhocetie ciugo-inĩ cia andũ anyu arĩa mekire mahĩtia twiha gũthondeka mahĩtia marĩa mekirwo nĩ aguka aitũ nĩ a baba aitũ nĩgetha rĩrĩ nacio ciana cio ciugaga atĩrĩrĩ nake baba he kaũndũ okire nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ atĩ thĩna nĩ umagwo na thĩna nĩ matuko korwo ũgĩtara tondũ rĩrĩa Ngai akora ritho rĩa tha no nginya acenjie gwaku na acenjie mũtũrĩre waku na ũmenye arĩkia gũcenjia ũkorwo ũrĩ mũndũ wa bata na mũndũ wa bata nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo akĩgĩra gatĩri Golden Dreams Land and Properties Limited nĩo megũgũteithĩrĩria kũgĩa na gatĩri kau wabici cianyu ciĩko namba cianyu cia thimũ mwena cio wabici ĩno ĩkoragwo Kahũre ika aca Thegi muno Kamau wa Kang'ethe onero ukinyamukira goko kwa Inoro rucine ona gukinduga neguo ona mukiro ria woka naguo ri indo ciothe ne golodi tai ne golodi tha ne golodi kamuko kaigoti ha ne golodi ciothe ira machiko machi ona rangi ne golodi mukoragwo ko kogo kenate akawira utore kama ukana no turaite kama thuri mana turaite matuko meguka ri ni twako tukirwo no amonire ni twako tukimonaga no amon twako tukikagwo ucio ari MD ari MD endagia migunda ucio watangatha nige kugicuka mundu no menye wa meno ndokae kuimena BD House gorofa ya gatatu ne korogwo ruiro ndani ti sigere ni cia ruiro ne ruiro theini wingire ruiro theini ruiro ndani BD House no korona BD supermarket tu gorofa ya Kamau ya gatatu wingire ya mbere yake ya gatatu ri horera riu ni ugucemania na wabici no ugucemania na aruti a wira aria magwetereire nigetha makorwo magikwamukira na makorwo magigutuka na wathie thaa ici rucini kwamba heo breakfast of course yes wathie thaa mugwanja uria lunch wathie hwaini ukore dinner yes of course na wathie nginya mugunda ni tugutugite maundu maku mothe ni uroretwo guko depend ni ithaa ririku ithaa iko ngari ya kinya gutuge ithite githioko ya kinya hare matu kiroko ri breakfast neguo ya kinya mathiri ma mugwanja thaa mugwanja lunch goko goko namba cianyu cia thimu ni 0726 004455 0726 004455 kana 0718 004455 ndina ciuria igire tu ngwenda unjokerie na ihenya muno Fred Kahura kia mbere ni riri mundu we guoya wa kugura mundu wina mathangania turigo ni ngugura ningi gwakinya ihe akenjeterere guoya tondu ana tunyuo anagura kundu kungi akahingicwo ruguo kiguoya kiwa tuire na kio one na mbeca tha ici no no araigwe na guoya tamwaririe Kamau Kamau wa Kang'ethe oi guoya tuko defend maita meri ni kuri guoya mwega na guoya muru na guoya muingi uturagio kia mucii na umenye bado kiguoya gitikona thamaki wa tene na haiya niguo kigo kira uiga mundu eguoya ndakona thamaki kumwa muthe ndaheria guoya na ataranĩirio nginya na nyamu ihotire agiturangira ya kumwa muthe no mende kona matu-ini kumwa muthe guoya ni wanjeherera kiguoya gituragia ukia mucii na gitikona thamaki wa tene ako kihingĩrĩirio nja kiguoya gĩkĩ nĩ kĩehere thamaki you don't deserve to be here rĩu mũndũ ũcio nĩ ũtwĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ guoya nĩgetha ndũkae gũtũria ũkĩa koguo rĩ guoya nĩkĩ twacokwo harĩa twambĩrĩirie guoya nĩ the state of the mind ũkĩa tugĩre the state of the mind nĩ ũrogramaga meciria maku nĩkĩo igua guoya nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gwĩkĩra gĩa gũtũria ũkĩa-inĩ ti thĩna thĩna nĩ Ngai weheragia guoya rĩ ni the state ya ni ũrogramaga meciria maku atĩ niĩ rĩ ndĩ na mbeca no rĩrĩ niĩ ndĩretigira nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte urona ũgĩtunywo njuge Kamau wa Kang'ethe
nima andu ni matunye toba tweteke tuge andu ni magereire mathina matiganite andu mbeca ciao ni ciunyita kagera andu mbia ciao ti kunywa kagera ni ciretwo wega na cikagwira kama waka cigabangirwo na cikarĩo wega kuhimbitwo cikahimbitwo ikarĩo ni andu magukara mutorera mwega arĩa makirira ni cihimbitĩtwo nĩu mũrũke mũndũ ũcio rĩ agakorwo injectĩtwo cindano yake rũgĩtagwo guoya tondu either we anate mbeca igũrũ rĩgiĩ kũgũra mũgũnda wakeri agikorwo ti weri muciari wake wagatatu agikorwo ti muciari wake ri hihi gikundi arĩa marĩ ikundi ta arĩa mendagia makorobia kũrĩa mwena wa Mũrang'a ri arĩa mendagia macani ta kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ri arĩa mendagia mananathi kũrĩa gwitũ Gatundu North ri arĩa mendagia indo citiganĩte ri magicokanĩrĩra makĩigithia tũbeca twao mathi kũgũra mũgũnda ri mbia ciao cikinywa kagera wakana kama wakang'ethe nĩ mũndũ ũtete mbeca indirect through mũrata murata atia agutura kwendagire gwa tiga kugura ni mbeca icio no ahe tũbeca twagikundi no arakwete tombe tucirie tondu no menye no dana cite kogu na tiga kugura kogu wewe ucio wothe ukobainire ciothe tukacita igua kama wakang'ethe na tondu nikio turi haha ri kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ere kore mwana wa Ruiru BD House Grove ya gatatu namba ya thimu ere 0718 004455 tuha kama wakang'ethe mwaka wa gatandatu the 6th year tuhamwe no menye tari hidare tuigirite hidare ga muno tondu thino wa politics ri ne hidare ya gutara mundu miaka yo ekite atia ne kambuni Golden Dream ri egigirwo kabiru muthenya omuthe miaka 6 ri egiari ate iguru rigie kunina guaya kuri andu aria manaigithia hamwe nayo tatwire kuria guothe mwanendia kuria guothe mwana hetokira project cianyu ciana ukabere no cigwete ona hinya nigetha tuthie ri kuria muredio mothe kama wakang'ethe yes kahora tuambiririe na project ya turegecia igiriganire mukore mona masinga tugithia okomona masinga tukendi Amani Gardens phase 1 kama wakang'ethe tukendi Amani Gardens phase 2 tukendi Faraja Garden tweru kuria mona wa masinga ndudia kuria complete project cia ndore mana kindu gitagwo guaya aria mambire gutwitekia oro oguo makiga reke twambiririe thabarĩ no na aria kama wakang'ethe umuthe igirahira ati Faraja Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 kama wakang'ethe tugathie o hau Kivandini tukendia Baraka Gardens phase 1 phase 2 phase 3 tuhamwe and phase 4 kure mwana wa Githioko kama wakang'ethe tugathie kure mwana wa Nanyuki that is Laikipia County kama wakang'ethe tukendia kurugo gutwa Malindi tukendia mugunda hutitie fara wetagwo Amana Gardens tuhamwe tugacoka tukendia mugunda turainikirie muthenya omuthe twitaga Malindi Precious Gardens uri twakete office itu no uri kama wakang'ethe twina buroti cia nginya ngirigana ria 30 tuhamwe na ni kurari ni kurari kuri urajira we Malindi o urari kugaya buroti icio ndia kwa buroti icio na ndia kura niki tungihe eroreri mwena gacomo twina gacomo savia twari kuratire kama wakang'ethe andu aya mana krothini wake ndugitagwo guoya ri makiaga mweke ucio ri na matire tũbeca tuingire tũtona atire kwina tũburo twa ngirigana ria 30 kure mwana wa Malindi na ucio tũbukana ciringi 50,000 50,000 na ne party ya mbeca ciaku na ngwire undu fani o tie wathi kwambiria mugunda urakora already mugunda ni mugure na andu ni mabite guikara tondu kama wakang'ethe kire gitumite tuihotanire muthenya omuthe ri na kire gituma mundu ucio anine guoya ucio ri ni gukorwo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited maitu no ire namba 0726 004455 0726 004455 kana 0718 004455 mundu ucio turamutwara kundu kuri na muoyo tondu kama wakang'ethe guoyo ngi ni andu gutwarwo githaka-ini kundu gutari nginya muoyo kundu gutari mihumu riu ri ni njui miaka iyo mukoretwo mugiuka guku ri korwo he kiuria ri ingire ndona ni ndie ndona kiuria kino cuke kana kina mathangania iguru rigie Golden Dreams Land and Properties Limited project icio ni njaga icio mwanendia reke riu tuke umuthi naguo ri kahura ri niki kingituma njigithie kwanyu na muranyenderia ku na niki kurendio ku niki thegi muno kama wakang'ethe tuthie Kithioko kana Konza tobe tuthie kure mwana Kithioko niki kingituma ugura kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited niko ndira gucokeria na ni nguri tirire kiuria mwiroreri we wanagura na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited turenda gukuria tirire thini wa miaka 6 we wanaigithia hamwe na ithuĩ ri what do we
Kamau wa Kang'ethe tataura uria ndoria thini wa we are in the 6th year tukaga Kamau wa Kang'ethe inoro rucine twaragia horo wa ndeto ici cia migunda as the managing director Fred Kahora goko kwa inoro rucine thikaria gite kiria kiana tuma athamaki makoro mari athamaki thini wa bururi wa Kenya kiria gite kiria kiana tuma matua ma mwerekera wa bururi wa Kenya gite kiria gikaragiro ginya ni Professor Kifisho gite kiria kiana ikero andu matari kindu makigia kindu andu matari maritwa makigia maritwa na tonde kuruhanetie no mwe wari mana tu andu cio maritwa ri ndira kurietire tondu I'm proud of this Kamau. You see, I'm proud of you to be my good brother. Ndira gikeno giaku nikironeka ndira gikeno Kamau wa Kang'ethe. What do we owe mwiroro ucio wanaigithia na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited? Ni thiri uriku kambuni enaguo kuri we tatwire gutire hakuna Kamau migunda ĩrĩa yothe tũmendeithio wa mĩaka 6 gũtirĩ mũndũ twĩna thirĩ nake na angĩkorwo nĩ harĩ 22488 namba ya SMS goko studio wĩna taito nĩ unetwo taito nĩ wonirio mũgũnda harĩa wagũrire mũgũnda ũcio nĩ mũthime kũigana nĩ werwo nĩ kuota yarĩ kuota werwo nĩ 50 by 100 yarĩ 50 by 100 nĩ wakorire nĩ kũrĩme nĩ wakorire gwĩ maĩ gwĩ thitima barabara nĩ njega nĩ matwĩre na mũico ũkathũra mũndũ kohoro rĩ nĩ wonire taito and that's why we say title deed is our DNA. With confidence at the title deed ogirego Golden Dream ogithare chairman Mr Edward Kagonda omurenge oguo uthie CEO Madam Wambui omurenge oguo uthie kuria rutia wira Gabu mundu gwetwo John mundu gwetwo Alan omurenge oguo Felistas ocio othe title deed is our DNA tuguthuka kithioko na ngumenya ata mugunda wa Golden Dreams tondu ri inyuothe murorete kithioko katuone riu nigetha umenye uri ungiumenya ake tuone githaka kiu Kamau wa Kang'ethe to githaka twarehe nasa yo ne matu goko ne matu to twaragi yo githioko goko ne kwa kithioko yo githioko ni thini wa Thika Garissa highway kari gwa tiri mutune ino githioko haya ungimenya atia mugunda no wa kambuni ya Golden Dream iyo ni gate iyo gate haya rangi wa blue na white na gold hari utukombaida Kamau wa Kang'ethe mugunda ucio no na mai iyo tawa macio rami rio hau ene thitima mugunda na iguo kukomera Kamau tuonari maundu maingi tuonari gukuhiriria tuonari ati wahota gukorwo tuonari kilomita turari horo touching ukomeire rami otoria guoya wa ng'ondu ukomagira touching kuhuti oguo guoya wa ng'ondu touching highway shambani ya thakare na to touching road not the tarmac road touching highway farafara nene ya guthie Garissa Thika Garissa highway muthimete atia shamba eno mugunda to uthimete na icunjĩ cia 50 by 100 na mugunda uyu ni mwega muno ukuigwa touching highway ni mwega wa maundu maria mangi mothe no kuigwa mugunda we tauni ri ni gukimenya kwina ikari mugunda to kwina mai kwina thitima good for commercial speculation na kidogo gwitwo investment oro hamwe na nginya kurima oro hamwe na riri mundu ngenda guseto hau Kamau wa Kang'ethe na mundu ngenda guthamia andu ake taru makuria orokara uri turamera atiriri indo turia muronire ikuruka ikianda heina guku mutura muturirikanite gwe karugari kega ka kurima nginya nguku wega biu na nguku ni ina demand muno nginya matumbe kabisa ukanyendia ria atia 50 by 100 already atia turegete na icunjĩ cia 50 by 100 gacom atutagerete na ngurana macini ta RTK amethimite ugithimikia 50 by 100 ikagoithia haria ho uguo hatire ijo ne mwerora gutire umenye gwatirire ati difference ya wa guteri it is almost none tuhamwe amigiririo guo ri ikaruta icunjĩ cia 50 by 100 na icunjĩ cia 50 by 100 ri tugacendia na offer ya muthenya umuthi 535,000 ngiri magana matano ma 35 535 inclusive of title deed ulisikia wapi no mundu uri ukuwa na beno ya thimu ya 0726 00 44 55 0726 004455 nitukumwehereria Kamau wa Kang'ethe ukuheria cigana buringi macio reheria 10,000 eheria 10,000 coke 5,500 ma 525,000 kuri muguri wa cash hihi kuria kwanyu kahura ri hihi toko ni muri Golden lipa pole pole of course yes tariria hau Kamau wa Kang'ethe tondu andu ni matiganite na twaririe mundu wi thini wa ukia na
mundu wi thina-ini ri mundu ungira kuheo mweke opportunity torokirio ni ngai nake no ende gukorwo extend mweke ucio nigetha agakorwo akigwatira kindu matuko-ini make na agatura aganaga withi wake ri mundu kamwaka ngethe wa mukira kamushara no ne kota gubanga arihage kahora ri kamwaka ngethe mundu uyu wi kuria Ngeretha reka tori mundu wi Ngeretha kamwaka ngethe ma oya ndoito na mwiyumiriria muno na sese aria mwe UK ni tuona uria murerwo na murekwo ku no menye mathina mau matire mana thi peke yake andu acio marigwo to colonize ri ni matigire mathina maingi muno mationaga ukuigwa yeto man kiri by the ru ugitwo we riu ni ngethi ko ndigitwo niguo njirire riu tumere atiriri tigai guikara kai mwe kwanyu it is a good statement tigai guikara kai mwe kwanyu tubesa tu cokanire na guku mucie ukaweigithie ihinda riri no menye kaundu kau ni gakora undu ni ukaga warahore meciria kaundu kau ni karohore meciria maku umenye weikarite kwene tiri ni wene ukakwanyu na tigwa aigithia othe ni kwa Golden Dream Land and Properties Limited aria namba yao ya thimu ni 0726 004455 0726 004455 na turakore na beyo na ginya WhatsApp ina beyo ina ginya WhatsApp na ina wenda wetago motungata mokinyaniri kana nende ni cio kinyaniria ri na beyo na WhatsApp good yes haya na waficine kuria Ruiru ndani nyumba igwitwo BD House kabisa kou ne kithioko 525 gutie kindu gutari mugundo na tuga mundu kwenda kuriha kahora ri you just call us ukatwaranirie wina ki in fact ona jage no kumuritire we wina ki tuhamwe tuhana nginya hinde ria merita ndatu na kamwaka ngethe mugundo no wa mugundo ugika search muthenya umuthiri no akabuni ya Golden Dream Land and Properties Limited tutindagia mugunda wenu good atirire kahura tondu wabici nyinge hinguragwo thaa 2 cia rucini ri na ndarora thaa ngona thaa 2 tigetie ndagika 5 ri rucini ri hihi tukuhura thimu tukore wabici ndiroywo gutie mundu no thimu irarira kuu kama ndakora na mbeo ni 07 26 00 44 55 kana 0718 00 4455 nona thaa 2 tinginyo na wabici nyinge hikuragwo thaa 2 kama nona mwiroreri tahura na mbeo wone marokire tele marokire ta maragite riu maragite ki maragite nyina bas riu marokire me wabici gakuonga good me wabici tuhiuke Konza ndegwa gukurite muno kama Konza City Konza Technopolis Konza na kama wakangethera ke ngwire undu ungi wa genia rucini rwo muthiri ni kuigwa budget iria counties mekirite na magicirutithia wira wega motungata makuhiriria matura mbeca nyingi ni barabara ugima wa mwiri na githomo kugo magihugura ECD nyingi ri county ri mathondeke barabara ici cia kuingira ri ici cia ori umenye ona ithuĩ ri raigithia ri maundu maitu ni mahutha no nyita riu horo wigi ugima wa mwiri ri maundu mothe ni marugama na county nyingi cikiri horo wigi barabara na kindu giguto ugima wa mwiri which is a very good thing tondu kuria turatwara andu kuria mona Konza Technopolis eke tuone Konza mwiroreri ndio hii sasa ni stage rwira kweno yukire yukire ino hari hetagwo Malili Town gugathira turi haha matutari twagura ora kama mugunda ataretwo ko Malili Town Malili thutha Malili Town ri ucio mugunda witu no wona uri hana ndawona Malili gukomera na kama waka ngereke ngwire nuona haha turi haha nginya hena kindu gigutagwo ni tutwaraga andu kuria tutwaraga andu kuria hihi tarwa nginya mugithi aya mugithi ucio ni ndira hiukania naguo iyo ngari ya mwaki ni ahitoka ndira hiukania nayo hari oneka hari mwaka wa mugithi wonekana muai wa bica yo ri ino ti ai etagwo Mashclicks ne macioro ai Mashclicks yes Mashclicks akoragwo nginya nere ya guikia iguru drone yes ni horo mwega igathie kona haria otinangitie atia goko Konza na kama waka ngethe ni 50 by 100 kama waka ngethe Konza is known na kindu gugutwo horo igi hub ya technology na kama waka ngethe Konza ni kurite na undu munene muno tondu ikoragwo ikangirichi ithano ithiru tu ha thutha wayo nona nigua maguru-ini maguru-ini itira guthi kunene haria no igua haria dhahabu ingire gogo gold ingire gogo itike kamututu hau niho tukoragwo mugundo kamwe kangetura wendi
ndona haria muri mwe haria ho haria no reire haria no one ate murawendia ate iko naku ndeka guthinjwo tomoga iko neno begithinjwo toga neno rutiku ganenjwo 50 by 100 tukamendiri na 499,000 tuhamo kama wakangethe no uria okuona beno ya thimu ya 0726 004455 0726 004455 ure tokomodina just 490,000 reke nguri kiuria na wekaga ne kuheana discount iyo niki giatuma konza kugera ithi gukira kithioko kithioko watwenderia 525 neguo konza watwenderia 490 hena ngiri 35 iguru gitumi ni kiriku gitumi kia mbere kamu wakangetheri ni uhoro wigi twari mugundo ukomeire highway hamwe highway ukomeire highway factor number 2 wakithioko no highway ni factor number 2 taru kure mwana wa konza ri kuri makido around 700,000 look at the market value no tukona tiri kamu wakangetheri andu ingi ni mahetukirwo ni mweka wa kugura mwana wa konza especially mekure mwana wa diaspora nikitwarire ndore mekure mwana wa UK mekure mwana wa US ona arĩa megũkũ bũrũri-inĩ maigua konza no gũkwera ũmũthĩ mbica ya konza ũngĩmĩrora rĩ nĩ tumĩte kũndũ kũgũcenjia na njĩra nene mũno kamwe wakang'ethe tukona atĩrĩrĩ tondũ mũgũnda ũcio twagũrĩte some time back tukona atĩrĩrĩ let us not kũringana ũrĩa kũhana rĩ reke tũtige faida nene mũtigerie mũgũri kanyamu tugayane nĩguo gĩtagwo kũgayana tondũ rĩrĩ kamwe wakang'ethe arĩ nao maratũria maratokaĩra nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkia rĩ maratũria atĩ matwĩra atĩrĩrĩ kahũra ona mwathiĩ mũno rĩ mũtikae gũkĩra hau magana matandatũ ũguo coka ithutha na nĩkĩo ndamarĩra mũthenya ũmũthĩ ndona atĩrĩrĩ tũmahe na 525 nĩguo kũrĩ mwana wa konza rĩ tũmahe na 490 njĩra atĩrĩrĩ kahũra wa Golden Dreams Landed Properties Limited yes sir AKM eri ikoragwo na 250 by 100 tuigana tunana yes okay ndeka ina furi yakwa tondu he mundu we kuria US arenda AKM no yoneke AKM nyitano available even 2 even 3 even 4 even 5 anyitani to froti tunana on times 2 16 on times 3 24 twi hamwe guo wega na mugundo kamoka ngethe na read title deed that's why we say title deed is our DNA ithio twendege mugundo ule uri witu twi hamwe kamwaka ngethe na kamwaka ngethe ngwira tiriri twamahe offer eno ya ngiri magana mana manaite nigetha ri kamwaka ngethe tondu ni tukenete iguru rigi ukorwo twi mwaka wa gatano twari na thiri wa mundu ri niko twambire horo igi gitagwo mathiri ri na kwamba guceka haria tumite na haria turi ri riu ni mweke ni hinda riega muno tuhe andu a mweke aria maneririria na matire tufeca tu tuingi no mende gukorwo magisetu na no mende gukorwo magikara kana gukorwo magithii handu megukorwo magita hao na handu mundu gukorwo agikena niko twamahena just 490,000 na twamera mahore namba ya thimu ya 0718 004455 kana 0726 004455 ne kurekia turarikia tutigetie eko kuria to success ni ndukirekia na success atirika mwaka ngethe yes turari na ha tukiari horo igi Success Gardens ukigwiritwo Success ukamenya we makutano direct makutano mamoya nikuo guko turonio ucio muthiri uko eno bicha ya makutano mwiroreri Success Garden yes makutano Success Gardens ri ni twakinya kuo nikuo guko ucio muthiri uko ona muthiriko wa highway no ya Thika Keno Marundo College ugakinya hale mwana wa makutano muthiriko ni ucio kamwe wakang'etheri ukaingira oguo aroire rakuoni ukaingira na hale hegoto PI kana VI ugathi handu hetagwo Karafa ni itura rikurite na njira nene muno mugunda witu ugereire a proposed highway ni kugatiriri ati barabara iyo umuthi warie wayo ni mita 30 na mugunda witu hutitie barabara iyo uria kamwe wakang'etheri turakondire na mbeu njega muno na tutinete icunji cia 50 by 100 kundu kwina macukuru kwina mai kwina thitima kwina aikari na kwina motungata mothe motungata mothe ma thirikari kwina maisha 50 by 100 ni bia cigana kamwe wakang'ethe 50 by 100 tukamigambia shwa kohora beithano shwa just tandika just 490,000 ngiri magana mana ma 90 tu ni yecokera 490 ni yacoka rĩngĩ hano konza yeu makuria konza yuke guthite ndari muono uyu ngi na makutano ni ndari na kiriga wa ugiatura ruku na ukuigwa cio ri ndukemenya ndari ni njige wega ni gatagati ka agatorania ruku kama wakang'ethe handu ha
550,000 ri handu ha 550 ri turamahe umuthi na offer ya 490 490,000 kore mwana wa Makutano Success Gardens phase 5 kama wakang'ethe phase 1 nethiru phase 2 nethiru phase 3 nethiru phase 4 nethiru na Ushindi Gardens nethiru na toguthire kama wakang'ethe when we talk about project guthira ri ni kuga ene mari na title deed cia onyumba gutire mundu twina thira nake wa kuthugutwo Makutano na nikio ndino camba kumwitira riu Makutano Success Gardens phase 5 ehutete proposed highway turakwadiria 490,000 490,000 namba ya thimu ere 0726 004455 kana 0718 004455. Good. Wa muisho dagike mwe ugohoro Fred Kahura the nundu wangu kama shoka kuria kwa Golden Dreams Landed Properties Limited gaithi andu othe aria murutaga wira nao no kimaririkanie turorete weekend twire ndumiriri ro gututigana tugethie weekend aiko no nditana kuria na utige wera mwiroreri uyu we Jamhuri ona uyu we Jawa Jamhuri kama wakang'ethe weekend ya maundu maingi no twende andu meyume mwekio maige kando mwekio uyu nitha makorwo magicera thini wa project ile turi nacio tondu ithu turiga tuna project kuma ngirigana ria 30 kure mwana wa Malindi ona kure mwana ngithio tuna project turarikiria ngirigana ria 40 ko murango no muhingure turigwire horo iye kamurango kuhingurwo na uyu ni muhingure one muhingure watiriri wina mbeca cigana wina ngirigana ria 30 ri we mukaribisha kure kwa Golden Dream wina kia kwa Golden Dream wina ngirigana ria 40 ri bado wina kia kure mwana wa Githioko na kundu kuingi gutiganite ri tondu kamu wakang'ethe turina project matura matiganite weri niwe tugukwira atiriri twina ici ukwenda na muhuko waku utariete kogo njuge atiri thini wandu meri yakwa ya kurikiriria ni ngatho muno mwiroreri wa Inoro Rucini ni undu gutwarana na ithu mahinda mwatora ndagika icio nini muno wakorwo gitwarana na ithu na tondu tutigota gucihinyia ciothe ri itikira na gitio kinene muno uke kore thini wa ofisi itu kure muno wa Ruiru ndani Bidii House gorofa ya gatatu witikira uke twarana hamwe nawe utwire atiri nie ndi na giki na ndakwira kure mwana wa Konza turakodiria just 490,000 kure mwana wa Githioko mugundo huteti highway tukakwenderia 525 525,000 kure mwana wa Makutano Success Gardens ri tukakwenderia 490 kure mwana wa Malindi tukakwenderia 130 ona kure mwana wa kure bado mwana wa Githioko ri tuna project data kanini kuma highway ri turakwenderia 140 itikira kuona beno ya thimu 0726 004455 0726 004455 kana 0718 004455 na thini wane decision memerekia wothe ta Golden Dreams Land and Properties Limited na thini wane decision memerekia detaga Fred Kahura ndacokia ngatho na ndateka